Watoi na maithwetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Oregene twacokereria na riu tugithie na mbere ni ati makiria ma aruti wera ngina wa Kiambu Ndagitari James Nyoro augite ati kwandikwo na njira eno ni guguteithiriria county kuhonokia makiria ma shiringi milioni 4. Mwandiki witu wa mohoro kuma county-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki eno horo makiria. Kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria iri na aruti wera aingi muno, aruti wera ngiri imwe aria marakoragwo mandikitwo na kandarathi ni mamukirite marua ma kumahe ugitiri wa wira wao. Akiaria hindi ya igongona riri, Governor James Nyoro augite budget ya mushara uria aruti wera aya maramukagira mari akandarathi ni kunyiha na makiria ma shiringi milioni 4. Tondu ona twarora effectively riria mena contract turamariha 31% gratuity na hiyo ni county irihaga, no mangiingira thiini wa permanent and pensionable terms meguthii na terms ciao na handu ha kuriha 31% turiheaga 15%. Nyoro ongereire ati county yake ni yarire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ungania wa magoti hamwe na mbeca iria county ya Kiambu yamukagira kuma kuri thirikari nene ni cia tafarirwo wega, na uguo kuhotithia kuiguithania mishara ya aruti wira na uthii wa na mbere. Mundu ahetwo permanent and pensionable terms ni ekuhota gukorwo ona kihota gukoba mbeca, ni ekuhota gukona job security, ni ekuhota gukorwo na maundu angihota kwipangira. Tonejwe aingi ni makoretwo mathinikite muno na kumahe confidence niguo na magithie kuruta wira station-ini ciao kuria mandikirwo marute wira, mundu agakorwo na confidence na ahorerete ngoro. Na kuona namba nene ya aruti wira mandikitwo na njira ya uteti, Governor Nyoro augite ni marathorima ugi wa aruti wira othe niguo o umwe arutire wira ruhonge ruria ohigiriire. No undu uria important ni ati productivity no muhaka tume increase nigetha na iguo tuiga kuri andu aya tondu andu amwe ni mararuta wira na ngimaturutaga riu tukakimera atiri acio matararuta nio maratuma matikahe promotion tondu nio maratuma wage bill ikorwo high na cost ya service delivery ikorwo high. Niguo ngoro mundu ni andikitwo ndagitari akendeka wira wa ndagitari na akaheo mushahara wa ndagitari, akorwo kendekitwo wi karani ukaruta wira wa karani utige kuheo mushahara wa ndagitari kana mushahara wa engineer. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ajo ya thuri Anjuri Ncheke yugite irahe thirikari ihinda ria ciumia 2 niguo ikorwo yaheana mishinga kuri borithi a muhohio aria makoretwo makigitira aikari kumana na tharikira muhaka-ini wa county iyo na county ya Isiolo. Kwaga uguo athuri aya maugite magatabania mururungano nginyagia wabici-ini cia ministry ya ugitiri. Itharikira-ini ria muthenya wa Ramithi andu na niyo maroragirwo na amwe mari areithia na amwe mari arimi. Tumepoteza maiti wengi sana kupitia malisho ya ngamia. Hatutaki sisi kuingiliwa, hiyo maneno ikome mara moja, na watu wetu tunaomba hao walipeanwa wamefanywa vetting wapewa bunduki haraka iwezekanavyo, hata na sisi tuwe na watu wa kusimama kutusaidia kutusunga ndio tusiingiliwe vile tumeingiliwa na hao walicha ngamia. Na niseme ikifita tarehe 16 bila jawabu, bila mwelekeo, tutaandamana Njuri yote ya Meru mpaka ofisi ya Interior Minister atuambie kwa sababu gani ametuacha uchi ndio tuuliwe na tukiwa na serikali. Matereba na makanga a matatu cia sako ya NTK kuma mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni magunikite na mathomo ma umenyereri wa barabara maria maheanitwo ni ruhonge rwa ugitiri na ubaciriri barabara-ini. Victor Kinuthia eno horo makiria.
Taũni-inĩ ya Gĩthumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo sako ya NTK irehete matereba ao na makanga hamwe nĩguo mateithĩke na mathomo megiĩ mawatho hamwe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ kuma kũrĩ maabitha rũhonge rwa NTSA. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno ya NTK augĩte mekĩte ũũ nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩtigaga andũ na maithori matarĩ mũthia. Rĩtana ritũ igĩrĩki wa harĩ andũ arĩa angĩ tũrarutithania wĩra nao, wa mbere nĩ tũnyihie ihenya tondũ ihenya rĩtikoragwo rĩ rĩega. Twĩra maũndũ hakwa nĩ over speeding, ũngĩ over speed uthi more than 80 nũria maũndũ marĩa ũngĩona na maũndũ mau tondũ nĩ tũthiĩte speed teo nĩ tuonete no nĩ matũbabanuĩra na magĩtuonia na tuona ũguo nĩguo na rĩu nĩ tuona kuma ũmũthĩ tũtigũcoka gwĩka maũndũ marĩkũ, tũtigũcoka gũteng'era. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ maabitha borithi morĩtio matige kwagagagia matereba barabara-inĩ nĩguo rũhonge rũrũ rũthiĩ na mbere gũtungatĩra athii na njĩra ĩgwete. No nao hĩndĩ ĩrĩa magĩkora twĩna mahĩtia nĩmagĩrĩirwo nĩ gũtũthomithia handũ ha gũtũtwara nginya borithi. Rĩmwe tũgaikaraga thĩ nao magatwĩra ũrĩa tũgwĩka na nĩ tũrĩtiaga ũrĩa marĩkaga. Matereba arĩa twaranĩirie nao makĩgathĩrĩria gĩthomo gĩkĩ morĩtie NTSA gĩtambie mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ rĩu, Akenya maracũngĩrĩirio kũrĩkĩrĩria moko mĩhuko nĩguo gũtangĩkĩra mabataro mao ma o mũthenya, kuona indo nyingĩ makĩria irio nĩ ciongereirwo thogora. Indo nyingĩ nĩ ciambatĩrĩte thogora na icera ritũ garaji ĩmwe mwena wa Zimmerman kaunti-inĩ ya Nairobi, aturi a ngari no marakaya kumana na thogora wa igũrũ wa indo cia gũthondeka ngari. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Garaji-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Zimmerman kaunti-inĩ ya Nairobi, tũrakora Njehia wa Kamande ũrĩa ũkoretwo arĩ makanika wa ngari mĩaka ĩkĩrĩte 30 na augĩte ndarĩ ona thogora wa indo itiganĩte cia ngari wambatĩrĩte ta ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũragũraga iro 1200 rĩu ningĩ nĩ 1750 cio nĩcio tũregũra wĩra ũrĩa rĩu gũkorwo ngari ĩgũthiĩ kilomita 5,000 nĩgetha acoke ũke. Akorwo nĩ filter ciroimaga 150 rĩu ciroima 250. Akorwo nĩ akilina iroimaga 200 now is about 500. Augĩte rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ aruti wĩra sekta-inĩ ya njuakari arĩa maratigwo na baita nini. Tugakorwo atĩ no nginya tũ reduce life ya mũtũrĩre nĩ gũkorwo kĩrĩa wacũthĩrĩria ũkona ndũkwenda kũhinyĩrĩria mũndũ ũkĩmenyaga mũndũ nake arĩ na mabataro mangĩ. Koguo kĩrĩa tũgakorwo tũgekora atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno ona ithuĩ. Ken Kĩgũndũ, ũmwe wa arĩa maturagĩrwo ngari nĩ Kamande, augĩte rĩu thogora wa kũmenyerera ngari ũrĩ igũrũ mũno na akongerera atĩ kwambatĩra kwa mũtũrĩre kũhutĩtie andũ a ikĩro ciothe. Nĩ tondũ indo tũkĩrora no gũthirathi na goro no kĩrĩa tũramũkĩra, kĩrĩa tũrona mĩcara, kĩrĩa tũrona kuma biacara-inĩ gĩtirambatĩra na gĩkĩro ta kĩu. Ũgakora ũraruta mbia nyingĩ mũno mũhuko. Kĩgũndũ ũrĩa oho nĩ mũrutani na mũtaaramu wa mathabu yunivasĩtĩ-inĩ ya Chuka augĩte kuongerereka kwa magoti nĩkuo kũrehete thĩna ũyũ, gũkũ akĩũria thirikari yethe njĩra cia kũhũthĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu mũndũ wa kawaida nĩ arahinyĩrĩka mũno tondũ ndahota kũgũra indo iria aragũraga mbere. Koguo gwa kahinda gaka mũndũ wa kawaida araikara mũtũrĩre wĩ gĩkĩro gĩa thĩ hanini. Kĩgũndũ augĩte mathĩna marĩa maumanaga na kuongerereka gwa thogora wa indo cia mũthingi nĩ hamwe na ng'aragu, ũnyihu wa irio na indo cia mũthingi, gũthingitha kwa wonjoria wa bũrũri, kuonja gwa sekta ingĩ ta wendia wa nguo na ũgendi na ciana gũtiganĩria mathomo. No magoti mau matũme indo icio ikũre ikĩhũthwo nĩ mũndũ mũingĩ twahota gũkorwo tũkĩachieve the same objective. Tondũ tũgũkorwo na andũ aingĩ mũno mararĩha kĩndũ kĩnini no mbeca iria hihi mararĩha no cio tũgũkorwo tũkĩona ta rĩrĩa tũragerera indo na andũ anini magakorwo makĩ-afford. Koguo nĩ wega thirikari ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ ta mau ma subsidies. Thirikari ĩtũteithie ũhoro wa kũiguithagia indo iria cira-affect mwananchi wa kawaida, tondũ indo icio ira-affect mwananchi wa kawaida ina mu-affect nginya gwake mũciĩ, nginya family yake na andũ arĩa marĩ na gũkũ thĩ, tondũ nĩ ithuĩ aingĩ arĩa marĩ na gũkũ thĩ. Maguta ma kũruga,
Iria, maguta ma tawa na magari nĩ imwe cia indo iria ciongererekete thogora. Ngĩribotera iNooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Njamba cia Mau citongoretio nĩ Mama Ngina Kenyatta, atongoria a kĩama na aruna ao a kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩmekinyĩtie mwena wa Nyĩrĩ gũtabania mĩhang'o ya mwanya ya kwenja njuĩrĩ ya njamba ya wĩyathi Muthoni wa Kĩrĩma. Muthoni anaheo ngerenwa nyingĩ nĩ thirikari no akamĩcokia kiuga kuma aume mũtitũ ndarĩ atugwo ũrĩa kwagĩrĩire na kwenjwo gwake gwathĩrĩirie gũthira kwa marakara marĩa augĩte matũire ngoro-inĩ yake. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Icera rĩa Mama Ngina Kenyatta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nginyagia mũciĩ wa Mĩrĩ Muthoni wa Nyanjirũ, ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya wĩyathi, rĩkinyĩtie mũthia marũrũ marĩa tũrĩte namo. Tikuga atĩ njuĩrĩ ta ĩno mũndũ no aige nĩ ũndũ wa gĩkeno. Githĩ tiguo? Kĩrĩa gĩtũmĩte mĩaka ĩyo yothe aikare nayo nĩ kuonania ruo rũrĩa twathire thuru. Na roigire mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo haha twĩ hamwe arĩa atigaru nĩgetha tuone igongona rĩa njuĩrĩ ĩno. Aroigire ndĩngĩenjwo itarĩ ho. Rekei twendane andũ aitũ, ona ũrĩa wahĩtaga ndĩ gĩthaka niĩ ndimũtuagĩra nĩ wĩra arutaga hĩndĩ ĩyo. Ndĩmwendete mũno tondũ wĩyathi woka-rĩ wokĩire andũ othe, onake nĩonire kĩrĩa gethagwo nĩkĩ, tũgĩtuĩka mũndũ kĩ ũmwe. Andũ aitũ rekei twendane, bũrũri witũ nĩgetha ũgĩe na thayũ na ciana citũ igĩkũra ikũre cionete bũrũri wa andũ mendaine. Kwenja njuĩrĩ yake nĩruo rũri rũrĩa augĩte nĩ rwa kuonania nĩaigĩte thĩ marakara make. Muthoni ongereire atĩ njuĩrĩ yake ndĩrĩ yacemania na magathĩ kuma mwaka-inĩ wa 1952 rĩrĩa atonyire mũtitũ. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kĩnene mũno gĩa kuona atĩ arĩa marĩ gĩthaka marĩ mathĩna-inĩ marĩa mothe mathire bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye hau, atĩ kũrĩ o matigari matigarĩte. Na gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ ũmũthĩ. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũrũire mũno na twatũraga mũtitũ na twatũraga kamĩtĩ twenjaga maramu na mũhũhũ tũgĩjaga maramu. Twagĩrirwo kuo nĩ mũrũ wa Kenyatta agĩtũgĩra marĩ andũ atandatũ gathia. Twagĩrirwo kũu kamĩtĩ tũikarĩte hakuhĩ mĩaka 7. Ndikwenda kwanja ndikarĩre. Njamba ici cia mbara ya wĩyathi ciũrĩtie Akenya mahĩmbĩrie ũndũire wa kunĩra tũnua ithegĩ makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri ũrikĩte gatũrũ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti. Ngai ndakũhoya Ngai ciana citũ ithome na arĩa matarahota kuona gĩa kũrĩa mahe. Ũguo nĩguo ndĩrenda bũrũri ũyũ na mũtikanange bũrũri ũyũ, mũtikauga atĩ gũtirĩ na andũ. Ciana citũ nĩ cionio atĩ nĩ andũ a bata, matige kwĩmena, matige kũrutwo kũrumana, kwaga kũbũra thoni, moigage ũrĩa mekwenda. Nĩ kĩrumi andũ marenda ciana citũ igĩo nĩ kĩrumi kĩa bũrũri. Ngai amũhe hinya wa gũtũrekagĩra, Ngai amũhe hinya wa gũtwamũkagĩra tũrĩ ciana cianyu o ũguo tũhana, na mũtigana kinye handũ mũtũrume kana tũkorwo tũrĩ kinya ciana citũ nĩ igwĩthirima mũtino kana kĩrumi nĩ ũndũ wa ciugo iria irauma kaingĩ mũno ithuĩ tũrĩ mwena wa ũteti. Njamba cia wĩyathi ciũrĩtie thirikari ĩcirore na ritho rĩa tha kuona nyingĩ ciacio ciacokire mũtũrĩre-inĩ wokĩa thutha wa mbara ya wĩyathi tondũ ti aingĩ macokire kuona kĩrĩa gĩatũmĩte matonye mũtitũ. Mũtithomithĩrie ciana ciakwa iria-inĩ mũciĩ.
ndamuthaitha ndamuonga bũrũri ũyũ nĩ matungane mũthomithagia ciani mũndũ agũtwara wake ũrĩa ũngĩ agatwara wake ndangĩoya wa mũcuri ũrĩa warĩ mũtitũ ũgĩtwo marenge. Aingĩ ao marũagĩra mĩgũnda ĩrĩa matunyĩtwo nĩ mũthũngũ no mamũtoria wĩra wao wacokire gũkorwo ũrĩ wa tũhũ tondũ arĩa manyitanagĩra na mũthũngũ nĩo magunĩkire makĩria na mĩgũnda ĩno. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩcokereria timu ya 3K kuga nĩ ĩharĩirie kũigana gũtonya kĩmera-inĩ kĩerũ kĩa mbĩtĩka cia FKF division ya kerĩ. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723-032-522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com, create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com.